Asante sana. Ndirarira aciari matigerere. Tafadhali. wa Kamejo na twakoragwo na Macd Kameme gicoka githie Gishishe FM kugutemanagia nawe ororo shine shihanda dinashara nginya thaa 4 cia rucine tabarĩra-inĩ ya Shangarara turi na kihara wa Gathua. Congratulations Macd na Wahu na my colleague and also my best friend. Congratulations, today is your big day and may life favor you. Congratulations. Asante. Dakika ne gusa wene tu no aria mathaa mere. Na no mukurino hetwo rutha ru ne kaikarire haha aria mathaa mere. We yake 30 seconds. Murege nyothe. Koretwo njitagwo Gathua Nyuto kana gusa ndi co-host na Wahu koguo Macd atigirwo korugari uri-ine ne tunjitagira no Wahu kure go Gishishe TV o kiroko o Monday nginya Friday. Murege nyothe muriega ringi gwitirwo memerekia nie ndari mu memerekia ritwa riakwa na Macharia wa Gacuru gicoka ngithie mwena uria ngikurugamirira memerekia rutana kambuni kana station itagwo TV47 na Macd ne turutite wira nake kwa kahinda na mwanake mwega ni murungaru riu tweterere anore. Asante sana. Ukiuga Macd ndana mwandika ucio ne watwandikite Mount Kenya TV anoga yoe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Jitagwo Waja wa Wabui na Wahu turutanitie nake handu haraihu muno turutanie nake Njata TV maundu maingi muno matiganite ni kurikana kindu gietagwo ndarasha ya mohoro na maundu maingi muno na DJ Macd Wahu, you've got a woman of substance. That's one thing for sure. We murathime muno makiria and both of you are so blessed. Na Wahu nawe urathime to muno makiria and I wish you both all the best in this life and all the life can give and all God can give. I wish you all the best and may God bless you. Hallelujah. Hau Wahu gakenerera tia memereke ingemera guguo. Tukoragwo na thura substance tugacaria. Bwana asifiwe. Hey, manager, praise the Lord. Jitagwo Betty wa Macharia kana Beatrice tushemana kia Githima Television Monday to Friday thaa 4 nginya thaa 7 na Jumamothi umuthi hwaini ikigera wega thaa 4 cia utuko tui hamwe na His Eminence Bishop Dr. JJ Gitahi tushemanirie na Wahu ario Nibs College o agithoma and that time akegora Njata na ni kiuga Macd, you've gotten a woman who is a go-getter. Kile tukakagati we kuhotwo ni take mandiko marauga he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Ruwena good thing bau na wena favor na mugothie kuraihu kumwira marriage works
it will work for you. Kindu gia bata muno ni kwihokana na kwaraniria. The Lord bless you. Amen. Ore makofi. Ucho ni ahurerwo makofi. Ndi kwaria cia ng'ombe to ndikiri. Agitowero nduri kanitha ungihunjia wayo. Ndina mendi gikari mundu aragia wa ng'ombe angikoo ni ni makitini ndi gukwera horo wake iko. To ndiki horo wakio. No ngira andu ameha no ni muhinju. No ni kumenya thiri muramwa amatuine na wale aceke. Na no ni ndio haga tai tondu tai enda handu irakomera ta ha karango hakwatire handu ingikomera. Na ni ndirahikania. Na ningeretie gwetha hiki no hiki mariga guka ni wendo ndirenda kana irio. Ni njitagwo MC Gitowero ngoragwo mutambo-ini wa Kameme TV na Kameme FM, ngoragwo ndi producer wa tabarira itagwo Ririmbuka na njanjo ya muturire. Mwati Ngai amurathime na aturie kihiko kenyu. Ni ndingimwira horo wa kihiko to ndi horo wakio. Stand up. Thank you so much. Wahu na Makdi na tagathia itothe na arugamiriri na andu akuria Nyeri na andu akuria Kibicoi okuria ri ndamugeithia murega mwathani witu arogoco.